Itũra-inĩ rĩa Elementaita nĩ kuo aikaria ya mahingire barabara thutha wa mũtumia wa mĩaka 70 kũgerwo ngero na mwĩrĩ wake gũtiganĩrwo nyũmba-inĩ ĩrĩa araikaraga. Ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte mũingĩ ũyũ na njĩra nene. Mtoto wake anakuja anapata nyumba haijafungwa. Akijaribu kuitana hakuna mtu mwenye anaitika, huyo mama anakaa peke yake kwa boma. Wakati alifungua mlango, the first thing enye alikutana nayo ni damu. Yeye pamoja sana majirani wamekuja kwa pamoja kuingia, wanapata tata akiwa kwa kitanda, ameuliwa, amepiwa kwa uso, ni kama amegongwa chuma kadhaa kwa uso wake. And then the worst thing, amerepiwa hadi nyumba yake ya uzazi imetoka nje. Ndiraigwa ruo ruingi muno ni mutumia ucio guka kunyitwo kia hinya akagwatwo aragwatwo niki kiratuma mutumia ta ucio nyungu ya mwana ikarutwo irarutwo niki. Kuratuika mũndũrũme ũmwe na ũrĩa nĩ mũĩkũĩrwo wa njũragano ĩno aranyitire kia hinya atumia erĩ mbere ya gũcoka kũraga ũmwe. Ĩndĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrathuthurio na kinyini maabitha borithi. Na tena watu hawalipi wasichana, wanaenda mshosho. Mtu ambaye ako na miaka 70, 80, 90 na sio wa kwanza na wa pili, ni hatua gani ishachukuliwa hapa? And on behalf of all women, I condemn this. Kuma harĩa mũtumia ũyũ aroragĩirwo nĩ mita nini kũingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Mũtaita, aikari makiuga ũhagũku wa ũgitĩri kambĩ-inĩ ĩno ya wonjoria ũkoretwo ũkĩhagũka o mũthenya. Kuma haha rĩ nginya rĩa mũtumia ũcio aroragĩirwo rĩ nĩ harĩa nduka-inĩ iria na station-inĩ weno. No thĩna ũrĩa wĩho haha mũnene rĩ, munene ũrĩa twĩrĩgĩte kũreherwo the other day, munene witũ OCS rĩ wĩ gũkũ rĩu thaa ici ena kĩrabu. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Maũndũ marĩa mangĩ marathi haha rĩ, ona ũngĩnyitwo ũtwarwo haha borithi ndũngĩnina ndagĩka 15 ndagĩka 20 nĩ warekio na nĩ wathiĩ. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkomithĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Martha Wangari, ũrĩa augĩte kũrĩ na ũthayo mũnene gatagatĩ-inĩ ka maabitha borithi itũra-inĩ rĩrĩ. Ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ ũyũ. Na thigari citũ nĩ njĩrĩte nginya county commander nĩ makwendwo marute wĩra wa kũrangĩra mũingĩ, tondũ makinyĩte handũ makaingĩrana na raia makariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mahetwo, ũgakora nĩo mena tũtuka kũu. Na nĩ ngũkongeo ikinya rĩu na county commander nĩgetha mahote gũkorwo makĩeherio station-inĩ ĩyo nĩgetha ĩrute andũ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũrũme ũyũ rĩu athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ĩno, rĩu aikari aya marĩ na ikaya kũrĩ thirikari kwenjera kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ na andũ a nyũmba yake, gũkũ makĩũria mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ gwĩka mogarũrũku ma hi na hi ceceni-inĩ ĩno ya borithi nĩguo mahote kũrutĩrwo wĩra wa ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Elementaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.